Odo cio muno ne karauga atiriri mawingu makuria Nyandarua nimo mau karauga atiriri amamori acio neki cia nduri na iroto cia ndu acihumbiriri maroto mara mamenwo ni tiri asa deep cast akimamenithania nginya na tiri na tia ingi ena gakuru ara project na project mara kumuhe uteithio na ni araina very high hopes now. Yes, kana project ya mwako kana niki areka acha you see Baba Isa ri ni andu aria wonaga ri the village innovators that moso innovate something near nothing utia mundu itura ndageka undu areka ni ukora itura ni ukwi mundu maro kaigwa ngani athondekiraga kanyamu fulani gagikuama agitigana na kauga kiorera kangi na Baba Isa hari ambire kuranirwo na itura ri niwe wa champion na hende gotukane nukurethwo kibu giki kiahia ithatu wari skando-ini ya ciembu niwe wari baruthi wa gwethithia ki andu ciembu kibu kiu nikio kia murio kia murio kuma irio tuire kago tugundu ni athiage kira taru mwana siasa turi saci andu aria mandikaga so no scholar kaundu riu heka innovation arari nako na kau niko gatumite amene andu othe kuko mawingu niki andu auga ni mamureketie uru muno you see kuhitukira thimu ino yake ri ni kwendu athogi ni kuri andu athogi thimu mahinganagia nginya ciothe kiindo kandoka na agacokania ni araugia nginya ndegucoka guthikanithia kuria athiaga amenete nginya kanitha tondu ona athomia kuu ri ni ahukia ake acioneki na iroto Baba Isa ri karaugete ni kanjitie app karabatara riu financing njega kaingire kuri andu aria meka coding na programming na patenting gatuike billionaire uguo ni arona ni megutwarana na Elon Musk araugete riu mundu ucio wiruta Elon Musk ri ari ukaga gukuria Baba Isa ekoneriku agatuma na ndege uyu na ndege amukore hari ari ni araugete tukwitukira kamera yake ya thimu tondu ni kugura mu smartphone ri na maoni mega ni arahota kuona raisi ruhuho matu no ria kuhana na akamenya mbura ya kundu o guothe yes ni arora oguo andu marauga atiri hindi kwa he hari yakora thabo turiku kwa he kaundu kamwarahukaga ararora guo ituria tutungana kauga atiriri area ni yakieni ti ya mawingu mutambo auga ni yakieni ni coincidental ri maita maria maingi arauga ti yako uri iroke hitukite ona utuka kwi andu mumagarite marauga atiriri kuu aramituma ti kwerau ti kweraura auga hebura augire area ri itikite scooter kari thiga gatia gakongoya na wacambani ari makahura thimu scooter makauga goko kwarite ogetha maneane Baba Isa akauga andu acio mararuta wira wa gwetha loophole cia project ino yake tondu arauga ati nituratikania na itura ati ndauga ti ya guku ndiraura guku na ni arauga ni athiete nginya agathiuruka Nyandarua athiete nginya Kinango na kamera ino iroke hitukite no riu kuri aramituma ri ti kwerathie hau ni arora kuenjera uguo kwina andu mararora ti ma support kioneki giake uria mangikihura ni arambite akahura andu aya metikitie muno tondu araugite area ri no mukunga mbure gwika atia gucomora no aracomoka andu marauga
Nini kwari kura tani kuri ukandwa muhiriko ri. Muhiriko uyu wa Baba Isa. Tukwa uko ni mandiko turakararia. No mandiko ni magwetete thimu. Tondu arahuthira thimu. Atiriri matuku maya turaikara ri. Rwi mandiko matithia maugite ati kuria ukahana. Ni kwirwo general. Riu thimu ri. Ni igitwerio scam-ini thutha-ini. Nimo mahigana. Paisa ni yake ndasi ngiri 45. Ndio ndio ni expert wa mutandao athondekerwo app. Nigetha riu ingire Play Store download ta Media Max Wheels. Yes. Ni agicorete Baba Isa ni mucori. Yes. Ucio ni ciringira mwetha riu. Arare nginya na ritwa ri app. Kwenda ritwa ndio atumire andu mayo kumucangira tondu aragite pura mihiriga. No ritwa no agicenjie. Aori athuri. Athuri tura marugire atiri. Mwanake ucio ri. Ege tuge ni atutirie wira wa kwaka nyau rangi. Tutie na mbeca cia kwananga. Ni auga tumuhothere agure nduthi tana keke. Andake ari angi. Agoro ni kuhothithia. Kana agure no kabuturi. Arenga eke. Aturagire andu mbao tondu riu horo araturehera wa mburari kiundu kiu kiai na gukawe na gukawe ucio aturaga niwe warathie Eronino na no engiaurire tondu gitenda guka kinya guku meteorological department emenderie kiona gikiu ame ati ariroragwo na abu yake akaua bure yo Tanganyika akamenya ginya tha irie kura no mama yo murarugamire nake ke ngwire Baba Isa ko ndo gathikagiriria andu uraugio enda mbia cigana cia kuratha mbura ngiri 45 ni getha thondekerwo mutambo ucio ngiri 45 ke ngwire ni getha ririkana ni ndarugamire nawe ke matano ni wega ni anjiriria kiondo no riu kina matano rugado rikindu nie ndirakwira atiriri andu aya magwetha wa somoka guo mariguo kuria megukwanjia nie ndiramenya ni uri thomagwo ningiri gututeithia zona uri yara riri atigie guthomwo rendio-ini ndi marera ritithomagwo rendio-ini riu wothe kuona nginya focus ya mwaka thimu-ini nie ndĩrenda kaũndũ kau mũno tene nĩtweragwo Nyanja Saju Marimbi nĩ mũndũ wĩtagwo Gramu Afiro rĩu niĩ ndakũhe mau matano etherera ngiri 44 na matano nĩ wakũra na niĩ ndĩbaricwo ona magũgwĩtĩkia nĩko nyuma yako kidete my son na mbeũ njĩre kana mũng'etho nĩ kũraura nĩkuo thiĩte niĩ kwĩtĩkĩtie mũno Rora mutambo uga ka mũng'etho kwĩ mbura ngorauga ki rĩcicia kwĩna matu maritũ nĩ kura gũkũ umuthi guku nironeka teta ndingiura umuthi niĩ ngwĩtĩkĩtie mũno na kĩanyumĩre na ndaurirwo niwe ndingiurĩrwo ugĩte ũguo Baba Isa ndwĩrwo ndwĩtagia niĩ ndabatara wĩkie makwa ki matano thiĩ ũthereme athũngũ marĩtindaga nawe gũkũ aya magwetha makerwo next year ũrĩratha rĩera nginya Turukana yes Ngai mbere nyita awe leo thikwendia kĩona gĩkĩu Mombatha kũraihu mũno na andũ mamu kũrĩa toĩyo no at least mama we nĩ amwĩtĩkia arauga mbura mĩhĩrĩga igathiĩ nginya ĩto Apple Store yes international yes etagwo nginya amũrĩka ũguo kamera mĩcemanio ya kĩmabũrũri amũrĩka ũguo kamera arauga araringithania ũtheri wa riũa na itu akamenya iyo ni ya gũkũ ni ya gũkũ kana ni ya kũhĩtũka kana nĩ mahaũra igũta kana aramĩtũma muoroto Baba Isa juu etha inyanya na ndagĩka 50